Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu. Twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmenyana nake na ningĩ tũkĩigue karũgano gake, tũkĩigue nĩkĩ kĩamũgucĩrĩrie ũini-inĩ, na thutha ũcio agĩtũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna. Oho nĩagwĩtwĩra atĩ nĩ mawatho marĩkũ na mĩtaratara ararũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ tũtinatambia mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nakuo gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo ĩtagwo Gũkengakenga, na ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nake mũgeni wakwa etagwo Monica Wangeci, nĩ egũtũthathaũrĩra na agĩtwĩre kũrĩa aimĩte, kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa akũrĩire, na harĩa ũini wake wambĩrĩirie. Reke rĩu ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũkĩmũmenye makĩria. Monica, Yes. nĩ wageithĩka? Nĩ kwega. Karibu sana. Asante. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega, kwĩna thayũ. Ona gũkũ twĩna thayũ, na no tũragĩthiĩ na mbere gũthomithia Kenya ũhoro wa kwĩgitĩra na kwĩmenyerera. Kwanyu kũrĩa waima, hihi kwĩna mĩtaratara ĩrarũmĩrĩrwo? Mũno mũno, mĩingĩ biũ. Ta aciari nĩ tũgũrĩte irio, tũkaiga nyũmba. Nacio ciana nĩ tũraciĩra gũtirĩ gũthaka nja, gũtirĩ kũgeithania, o mũndũ agĩikare kwao. Ĩĩ, thengiũ mũno na wĩ karibu sana. Ngwenda ũrore kamera yaku nĩgetha wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndakũgeithia rũcinĩ rwega. Njĩtagwo Monica wa Ngeci K kana wa PK, na nĩ ndamũkaribisha thĩinĩ wa show ĩno ya Gũkenga Kenga na Makũmbĩ Pilot, tũkorwo twĩ hamwe. Thengiũ mũno, Monica. Hihi ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Makutano Mwea, itũra rĩgwĩtwo Kĩrwara. Ĩĩ, kũu nĩkuo ngũrĩire gũthoma, ngathomera o hau cukuru wa Kĩrwara, ngacoka ngagĩũka gũkũ mwena wa Nairobi. Ĩĩ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Monica, nĩ tondũ kĩheo kĩrĩa gĩgũtemeire njĩra ũgoka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini. Wĩ kũrĩa Makutano waciarwo kana ũgĩkũra, hihi nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini? Ĩĩ, ũini nĩ wangucagĩrĩria mũno, tondũ ta Sunday school nĩ ndainithagia, ona tũngĩathire handũ ma convention, ona twĩna youth na ndĩ wa Sunday school, niĩ nĩ niĩ nderagwo nyinithie, na ngĩigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa, no ndokire kũũmenya ndoka gũkũ mwena wa Nairobi. Ĩĩ, na ta njĩra atĩrĩrĩ, ũgĩthoma rĩ, kana wĩ kairĩtu kanini rĩ, gũtirĩ mũndũ wakwĩraga we anga Monica nĩ ũroneka ta ũkaina? Reke njuge mũndũ watũmaga ngĩe na ũhoro ũcio wa kũina nĩ my dad. Nĩ akenagio nĩ ũhoro ũcio mũno, aigua atĩ nginya twathiĩ thukuru, niĩ nĩ ngũinithia, niĩ nĩ ngũhoithia, ngamathomera Bible parade yothe, na arimũ ndamakĩhe nafasi ĩyo inithie, na ndarĩ o mũnini hĩndĩ ĩyo, na nĩ wakĩona thukuru kũrĩ arĩa anene maiguĩkaga. Ũguo my dad akĩnjĩkĩra hinya, akĩnjĩra mũthenya ũmwe nĩ ũkaina. Ah, my dad, kana your dad nĩ agwĩkĩra hinya na akwĩra nĩ ũkaina. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno nĩ kuona mũndũ wa gũkũnyita guoko, na nĩ kuona mũndũ wa gũkwĩra ũguo ũreka nĩ wega. Na rĩu we warĩ na mũnyaka nĩ tondũ your dad nĩwe wakwĩraga ũndũ ũcio ũreka nĩ mwega. Hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga, gũkorwo wĩna kĩheo gĩa kũina ũrĩ mũnini, nĩ gĩagũteithirie handũ? Kĩona kĩandeithirie handũ, tondũ ndoka mwena wa Nairobi, mũtumia ũrĩa wanyandĩkire wĩra nĩ andwaraga show ciothe a Jane Muthoni marathiĩ. Anjĩraga ũka, tondũ ainaga ta Jane Muthoni rĩ, ũka ngũtware ũkamone live live. Rĩu ũndũ ũcio ũkangenia mũno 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 mũno. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, ta mũciari, o ta ũguo watwĩra hau kĩambĩrĩria-inĩ atĩ ũrĩa mũratara ciana, cibatiĩ kwĩgitĩra na homa ĩno ya coronavirus, ta mũciari rĩ, ũngĩrora no spot mwana waku na wone ena kĩheo, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũbatiĩ kuoya? Ikinya rĩa mbere nĩ kũmũ encourage na kũmuonia ũguo areka nĩ wega, na mahinda-inĩ mau ona wakora agĩka ũndũ ũcio, ona e play part, onawe akorwo nĩ kũina, thiĩ ũmũine, ũmwĩre ũka tũine rwĩmbo rũrũ, kana ũkamwĩra ũguo gwĩkaga rĩ, ũka tũthiĩ na mbere, nyonia nĩguo ngũteithĩrĩrie. Ũguo hatirĩ bata kũraga kĩheo kĩa mwana. Ũndũ mwega no kũnyita mũndũ guoko. Mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake rĩrĩa aigaga atĩ mũtũrĩre-inĩ nĩrĩo akire mũthingi wa maica make. Na nĩ njũĩ na ihinda rĩu rĩũkaga kaingĩ mũndũ arĩkia mathomo. gĩthomo rĩrĩa rĩu ũkoragwo ũkĩhera moko-inĩ ma mũciari rĩu ũkambĩrĩria kwĩyethera mũtũrĩre waku hihi we wakinya ihinda rĩu wekire atĩa Monica? Rĩu niĩ ndakinya ihinda rĩu nĩ kwarĩ na thĩna mũno to ta my mom ndetĩkagĩra nduĩke atĩ nguma mũciĩ atĩ njũke Nairobi nĩ anjũragia goka Nairobi gwĩka atĩa. Rĩu ĩkĩbidi njĩre my dad nĩ wamenya ndonire wĩra hana na ndĩrenda gũthiĩ. My dad agĩkĩnjĩra ũrenda gũthiĩ rĩ, ngĩmwĩra ndĩthiĩ ngathiĩ Friday. Agĩkĩnjĩra no sawa. Rĩu akĩhe rũtha nĩ anjĩrire mami nĩ ndĩrathiĩ. Ndaigire my dad nĩ ũramenya nĩ ndakwĩrĩte nĩ ndĩrathiĩ. Ũguo no gũgĩũka ndokire kwĩyethera mũthingi. Na kuma hau rĩu 2014 ngĩkoretwo gũkũ ngĩruta mawĩra tofauti. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, ũkiuma kũrĩa gĩcagi kũrĩ na kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo na kũrĩ na maũndũ marĩa wathugundaga meciria-inĩ, hihi nĩ gwakinyanĩire ta ũrĩa we wabangĩte ũkiuma gĩcagi? Niĩ ngiuma gĩcagi reke njuge nĩ gwakinyanĩire tondũ ũndũ wa mbere ndoya ini mainagĩra Nairobi na studio ikoragwo Nairobi ũguo ndagĩa kanya ga gũka no gũka ndokire na ona ngĩrutaga o wĩra ũcio ndarutaga no ndathiaga na mbere gũkĩmenya ini ngetha namba ciao ngamahũrĩra ta mũndũ ũgwĩtwo ND Gĩthuka na Dennis Mũtare ndarĩ ndĩmahũrĩire tene na thaa icio ndiakinyĩtie ona mĩaka 20 ngĩkĩmoria mũndũ ainaga atĩa magĩkĩnja ehe na mbeca cigana ngĩmera thaa ici ndirĩ kanyamũ ĩ no mũndũ angĩenda kũina rĩ endaga mbeca ta cigana rĩu mũtaragĩkĩnja ngiri 15 no cigane gũthiĩ studio. Na nĩ akwĩrire wega mũno tondũ aingĩ meraga mũndũ 100,000 hau Mũtara nĩ akwĩrire wega mũno ndakũragire ngoro. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũhe karũgano kau ka ũini no tũgũikĩria na rwĩmbo rwaku rwĩtagwo Kĩĩrĩgĩrĩro. Ta tũhutĩrie rwĩmbo rũu hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo. Rĩrĩa mũrona ta hinyĩrĩirio mũno, rĩrĩa mũrona niĩ ndĩna thĩna, nĩ kĩgeranio niĩ ndĩragerio, na ndahĩtũka ndwarwo riri-inĩ ũngĩ. Tigai kuona ta itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tigai kuona ta itarĩ na mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo kĩa muoyo mwerũ, ona mwĩhoko ndĩonaguo wa Kona ta itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tigai kuona ta itarĩ na mwĩhoko. Na nĩ rwĩmbo twainĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Monica Wangeci, nĩruo twambĩrĩria naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ atĩ o ũrĩa ngwĩraga atĩ ngũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro ngatigĩrĩra no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo tũragĩkũhete gũkũ thĩinĩ wa studio tũgakwĩra atĩ no gũkwagĩra ona kũhana o ũrĩa kũhana. Maũndũ mothe marĩa mokaga rĩ mokaga kana mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai ndũkaigue ũgĩtigĩra ndũkanamake nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega na nĩ akoragwo na rũciũ rwaku. Ta reke tũcoke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Monica nĩgetha tũkĩigue karũgano gake ga gũthiĩ studio tondũ nĩ arakĩhũra thimũ ona atarĩ areharĩria na agakĩũragia studio gũthiagwo atĩa kũrĩhagwo atĩa, rĩu agakorwo ena idea hihi rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ oire nĩgetha akorwo atĩ nĩ atunga rwĩmbo rwa mbere na nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio. Monica, yes. Tũtwĩre thutha wa kũria na gũkĩrĩrwo nĩ makinya marĩkũ wambĩrĩirie kuoya nĩgetha wĩbange nĩgetha ũtuĩke mũini? Aya makinya ma mbere ambire gũcokanĩrĩria mbeca. Ngĩgĩcokanĩrĩria marĩa ndonire ta ciaigana rĩ ngĩkiuga rĩu studio rĩ nĩ ngwetha mũndũ ũrĩa ũkũndwara studio. Nĩguo. Na ngĩetha Joyce Wangu akĩndwara, nĩwe wandwarire studio akĩnjĩkĩra backup akĩnyonia mũndũ athiaga ũguo. No tena kinya studio kana twambia gũcemania nake hau Simba Center. Ndamuona ngĩmwĩtigĩra nĩ ũkĩigua nĩ mũini mũnene. Rĩu twainanga akĩnjĩra nĩ tũgathiĩ studio. Rĩu acokia kũnjatha nĩ ngũrigagwo rĩu ma ũguo nyonire wagĩa guoya rĩ nĩ ũkaina. Twathiĩ studio nĩ ũkaina. No nĩ twagĩthire kwĩ Nixon tondũ nĩwe wahũrĩire ĩyo album ya mbere na tũgĩkĩina na nĩ njokagĩria Wangu ngatho tondũ nĩ anyonirie njĩra wega. Tondũ ndandekirie. Twarekondi, akĩnjĩra ũka ngũtware woyo video. Akĩnyitĩra na akĩnyonia makinya mega. Ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ andekia, no endaga kũmenya nginyĩte ha. Nĩguo. Ah, thank you mũno, na Ngai akĩrathime mũndũ gwĩtwo Joyce Wango, na nĩ atũinagĩra wega nyĩmbo cia kĩrathimo. Hĩndĩ ĩyo hihi nĩ mwaka ũrĩkũ wathiĩ studio rĩa mbere? Hĩndĩ ĩyo nĩ 2014. 2014 nĩ waingĩra studio rĩa mbere. Warutire rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Rũu Kĩrĩgĩrĩro. Rĩu Kĩrĩgĩrĩro. Koguo nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere rwa gũthiĩ Ĩĩ, studio? Nĩruo rwarĩ rwa mbere. Na mũndũ ũrĩa akoragwo na matanya akĩingĩra studio kana agĩthiĩ kũina rwĩmbo, hihi matanya maku rĩ, marĩa warĩ namo rĩ, nĩwonire ta makinyanĩire? Okay, for me, matanya nĩ ndonire makinyanĩra, tondũ mahinda marĩa waina rwĩmbo, ona rakorwo rũtithiĩte mũno, andũ arĩa wainĩra, waigua mũndũ akũhũrĩra thimũ akwĩra nĩ ndarathimwo, niĩ ndarĩ na thĩna, rĩu nĩ ndona angĩkorwo Ngai agũkinyĩtie hau, onani nĩ ngũthiĩ na mbere. Ngaigua ũndũ ũcio wanjĩkĩra hinya. Ningĩ mwena wakwa ndingiuga ndiakinyirie matanya, tondũ no ndakĩgĩire o kanyamũ. Kĩndũ gĩothe ndahũthĩrĩte ndingiuga ndiacokirie na baida, tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwathire mũno. Nĩ rwathire. Au nĩ ũndũ mwega ũcio, na nĩ riboti njega kũigua kuma kũrĩ mũini, nĩ tondũ aingĩ ao no gũteta matetaga magakiuga ũrĩa manathiĩ hathara, ũrĩa matarĩ mona kanyamũ. No tũiguĩte ũkĩruta ciugo icio kanua-inĩ gaku, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mwĩhoko ũgĩũka wĩini-inĩ, na wĩini no ũkũrĩhe. Ta twĩre atĩrĩrĩ, 2014 nginya rĩu thaa ici tũrĩ rĩu, ĩyo nĩ ta mĩaka 6 ĩrathiĩ gũthira rĩu. Hihi nĩ wacokire ũkĩina rwĩmbo rũngĩ? Okay, kuma 2014 nĩ ndahanire ta ndamba ndatiga wĩini, ta ndehera ũguo nĩ ũndũ wa ũreri. Ngĩikaranga, ngĩcoka ngĩigua andũ maranjũria, "We no ũinaga, nĩkĩ ũtainaga?" Aciari makũria, "Ĩ nĩkĩ nĩ ũrathire studio, nĩ ũrainire?" Ngĩmera no ndĩraina, no reke nyambe ndĩkanie na ũreri hanini, tondũ ndakĩingĩra wĩini-inĩ rĩu nĩ kũingĩra biũ, tondũ ndiendaga ndute album ĩngĩ njoke ningĩ njoke nyũmba. Ũguo nĩ ndeheire time na gũkĩanjia gũkĩruta tũmawĩra haha na harĩa. Aha. Na tũtwĩre atĩrĩrĩ, wĩini-inĩ rĩ, kana mĩaka ĩyo ũkoretwo wĩ wĩini-inĩ rĩ, umithio ũrĩa ũngĩtara kana mawega marĩa mamwe ũngĩtara woneire gũkorwo wĩ wĩini-inĩ nĩ marĩkũ? Rĩu ha umithio, reke njuge atĩrĩrĩ, mahinda marĩa waina, no ũkaigua andũ nĩ makenerera wĩini waku, na to gũkenerera tu, magakuonia na ciĩko. Ũkona nginya nĩ makũhe kanyamũ. Andũ acio nĩ mekĩraga mũndũ yani mekĩraga mũndũ hinya wa gũthiĩ na mbere. Tondũ ta mahinda mũndũ agĩthiĩ studio arigagwo, "Kai, mbeca ici ciothe rĩ, ndaina rĩ, andũ mekũnjiũkia atĩa?" No nĩ andũ nĩ manyamũkire nginya yani apart from arĩa twĩtainwo nao, andũ aingĩ ona makanitha maingĩ nĩ mendete kũmenya Monica ũyũ ĩ, wĩinaga ĩ nĩ ũrĩkũ, kana Monica ũyũ wa itũra ritũ wĩinaga ĩ nĩ ũrĩkũ, na makĩgĩa na ihinda rĩa kũnjĩtaga. Ngĩona ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, ngĩigua ndagĩa na ngoro ĩngĩ atĩ kũina, ona mahinda marĩa ndĩ thĩ no ndĩinaga. Na he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge rwĩtagwo Kondo ka Nyeni, atĩ ũrĩa oimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte. Ndĩrenda gũgũcokia gĩcagi. Ũkiuma gĩcagi waimĩte ũtarĩ mũini, no rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wacokire wĩ mũini, hihi andũ a kwanyu itũra rĩ, mekũiyũkia ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Okay, nĩ maiyũkirie na njĩra nene, na makĩnjĩra twarigaga kana ũrĩa tũinagĩra o haha kanitha-inĩ. Na ona pastor wakwa wa kũu gĩcagi nĩ anjĩrire, "Hĩ, rĩu nĩ tuona nĩ wakinyũkia makinya, na tondũ nĩ ndakuona rĩa mbere onambire kũhũrĩra thimũ, rĩu ũrĩ ũka ũtũinĩre live tuone ũrĩa mũndũ ainaga." Na ngĩona mũciĩ nĩ maiyũkia wega. Ona andũ acio nĩ mona haha hena ũndũ, nĩ mona njata ĩno rĩ, ndĩnatuĩka ya kũthirĩra oro hau mũciĩ. Na ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ, ndathiĩ na mbere kuoya ikinya rĩu. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, andũ a kwanyu magĩkenerera ũndũ ũrĩa ũreka, tondũ nĩ kwĩragwo mũgĩkũyũ aigaga wega umaga na mũciĩ. Koguo andũ a kwanyu nĩ mambire magĩkũiyũkia. He rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩ Wendo. Tũtarĩrie hanini rwĩmbo rũrũ nĩ okay, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩraigua, nĩ ĩretaũra, no tũtarĩrie ũkĩina rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre andũ? Okay, ngĩina rwĩmbo rũrũ, ndendaga andũ makinywo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ wendo. Na Ngai akiuga we nĩ wendo rĩ, ndendaga kwĩra andũ ndũngĩhota kwenda Ngai ũtambĩte kwenda mũndũ ũrĩa ũrona hau hakuhĩ. Ha, ngĩgĩthiĩ na mbere ona so far nĩ handũ ndahunjagia. Ndamarutaga ũhoro wa wa kũgĩa wa kwenda andũ na gũteithio na andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Rĩu after kũhunja message ĩyo, ndacoka hwaĩ-inĩ, ngĩigua thauti yoka, "Ngai nĩ wendo." Ngĩrigwo, yes, nĩ hunjirie Ngai nĩ wendo, nĩ kĩ kĩu kĩngĩ next? Rĩu ngĩigua rwoka rĩu maandĩko maya makĩcokera me rwĩmbo me rwĩmbo, nginya ngĩrwandĩka. So far ndarwandĩkia na ngĩrũiga. Ngiuga rĩu rũrũ rĩ, ona ũguo rũrainwo, ndiũĩ kana nginya thauti kĩrĩa rhythm ĩyo nĩ njega, ona thauti ĩyo ndigwĩciria. Ngĩikara. Rĩu after gũikara nĩguo ndathire kwĩ Wangũ, ngĩkĩmwĩra rĩu haha rĩ, ta njĩra rwĩmbo rũrũ ĩ, noguo rũraina ĩ. Nĩguo akĩnjĩrire rwĩmbo nĩ rwega. So far gũtirĩ kĩndũ twacenjirie hau. Anjĩrire rwĩmbo rũrũ o ũguo rwokire rĩ, noguo kũrũina na thauti ĩyo rwoka naruo, na ngĩkĩrũina o ũguo, tondũ niĩ nyendete gũtungata andũ, ona itarĩ na maũndũ manene, andũ arĩa matarehota, cia ciana cia ndigwa. Rĩu ona kwendana, ona hau mũrĩ itũra rĩanyu, andũ kwendana maikaranagia mena thayũ. Ũguo nĩguo kũhunjia Ngai. Tondũ ũngiuga nĩwendete Ngai na njirani yaku ndũmwendete. Nĩ ngwenda tũingĩrie na rwĩmbo rũu, na nĩ rwega mũno, rwĩna ndũmĩrĩri njega mũno kũrĩa ihinda rĩrĩ, tondũ ihinda rĩrĩ andũ marendwo mendane, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarathiĩ wĩra, kũrĩ marũgamĩtio wĩra, nĩ kũrĩ meretwo mambe tondũ gũtirĩ na biacara, kambuni ikamba ikahingwo, na ũgakora mũndũ ũcio e nyũmba hihi na ndarĩ na gĩa kũrĩa. Tondũ Ngai nĩ wendo rĩ, reke twendane, twambĩrĩrie kuonania wendo ona kũu maburoti-inĩ, ona kũrĩ jirani yaku. Angĩkorwo wĩna mĩtu ĩrĩ, mũhe mũtu ũmwe onake ndagakĩrarĩre. Reke tũikĩrie na rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo "Ngai nĩ Wendo", tũhutĩrie o hanini. Endwa akwa, nĩ twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai nĩ wendo. Mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai, nĩ amu Ngai nĩ wendo. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, nĩ amu Ngai nĩ wendo. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo, na mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai. Koguo nĩ wega tũkĩrĩrĩrie wendo. Angĩkorwo nĩ ũrendanaga, nĩ wega, rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ũbatiĩ kuongerera wendo ona makĩria. Na kwa mũhiano, ta rĩu ona no ũkore atĩ nĩ waigua atĩ mũrata waku kana mũndũ ũĩ atĩ nĩ anyitĩkana ena homa ĩno ya coronavirus, ti ihinda rĩa kũmũmena, no wega kũmwenda na kũmũhoera Ngai, nĩ tondũ andũ nĩ marageria kwĩgitĩra. Na nĩ wakĩigua atĩrĩrĩ, CS wa ũgima wa mwĩrĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũrora mũndũ ũguo ũmenye nũ wĩna homa ya coronavirus. No kĩrĩa tũreka rĩ, no kwĩhoka Ngai, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai, na nĩ tũkoragwo twĩhokete Ngai mahinda mothe na ndarĩ atũtiganĩria. Na twerwo Ngai nĩ wendo, Ngai wendo ũcio akoragwo naguo kuma kĩambĩrĩria, no egũkĩrĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ na no egũtũgitĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria, reke he mũndũ ũgwĩtwo Monica kana kanya gaka nĩgetha agĩkorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico. Monica, he kiugo ũngĩra andũ aya marakwĩrorera, tondũ andũ aingĩ kwa ihinda rĩrĩ me mĩciĩ, na ũkĩina nyĩmbo ici nĩ ndũmĩrĩri ũkoragwo ũgĩkinyĩria andũ. No nyende gwa sekendi cigana ũna, ta 30 kana 40 rĩ, arĩria mũndũ ũtete mwĩhoko, nginya mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, rũciũ rwake rwĩha. Mũndũ ũcio nĩwe ingĩenda ũmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Okay, mwĩroreri, we ũngĩkorwo wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya, ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ hĩndĩ arĩtiganĩria wake ũmwĩhokete. Wĩhoke Ngai ona ona maũndũ-inĩ mau ũragerera. Ona ũngĩkorwo thaa ici nĩ ũrona ta ũtarĩ na kĩndũ ũngĩrĩa, kana nĩ ũrona kĩoneki gĩaku ta gĩthinĩkanĩte, gĩa na mwĩhoko, weterere Ngai. Nĩ maũndũ nĩ maritũ, tũtikuga nĩ mahũthũ, no thĩna-inĩ ũcio ũragerera rĩ, tagĩa na mwĩhoko na ũgocere Ngai okuo, na nĩ ekũringa kĩama. Thank you mũno, Monica, na no nyende ũtũtarĩrie wega nyĩmbo ciaku, hihi mũndũ angĩciona kũ? Okay, nyĩmbo ciakwa ciĩ thĩinĩ wa YouTube. Ũngĩnjetha hau Monica PK nĩ ũkũnyona, kana wa Monica wa Ngeci K nĩ ũkũnyona. Yes. Thank you mũno. Na kũrĩ andũ matuĩkaga kana manyitaga itemi nĩgetha mũndũ aime gĩkĩro kĩmwe athiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Koguo wĩini-inĩ waku nĩ njũĩ kwĩrĩ andũ hihi mananyita itemi nĩgetha magũteithie ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No nyende ũgĩkorwo ũkĩmacokeria ngatho. Okay, wa mbere ngwamba gũcokeria my husband ngatho. Nĩ wega tondũ nĩwe watũmire kĩoneki gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Ndarĩ o kĩroto-inĩ, ndiamenyaga no ũkanyonia njĩra. No mahinda-inĩ mau we nĩokire. No akĩgĩa na ũhoro wa kũni support. Akiuga so far we nĩendete mũndũ nĩendete agakĩhikia mũini. Na ndiakĩmenyaga ũguo kana yarĩ dream yake. Na mahinda marĩa ndamwĩrire nĩ ngũina, ndateire mahinda. Anjĩrire rĩu nĩ gũthiĩ na anyitĩrĩire mũno wĩini-inĩ wakwa, ona ingĩbatarĩkaga gũtwarwo handũ nĩwe. Ngũgeithia wĩ mwega, ũhoro waku Mwathani agocwo, nĩ njũĩ no kũmenye. Nyũmagĩrĩria, leo nyũmagĩrĩria. Kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ. Akayo kayaroigire irathimo ciroka ciĩmarama. Iro ciakwa ngũrũ thirũcitio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũirie ũmwe. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmenyana nake na ningĩ tũkĩigue karũgano gake, tũkĩigue nĩkĩ kĩamũgucĩrĩrie wĩini-inĩ, na thutha ũcio agĩtũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna. Oho nĩ agwĩtwĩra atĩ nĩ mawatho marĩkũ na mĩtaratara ararũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ tũtinatambia mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na kuo gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo ĩtagwo Gũkengakenga, na ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nake mũgeni wakwa etagwo Monica Wangeci, nĩ egũtũthathaũrĩra na agĩtwĩre kũrĩa aimĩte, kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa akũrĩire, na harĩa wĩini wake wambĩrĩirie. Reke rĩu ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũkĩmũmenye makĩria. Monica, Yes. nĩ wageithĩka? Nĩ kwega. Karibu sana. Asante. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega, kwĩna thayũ. Ona gũkũ twĩna thayũ. Kumĩra ndĩroimĩra nĩgetha njĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo wa Karura aingĩre mĩtambo-inĩ, njuge handũ-inĩ ha Sunpark Mkenya na Ibrahim Mushiri, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciĩhanda thaa 3 ngĩkũrehera Sunday Gũkengakenga Sunday edition. Ũtigwo wega na ũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra na kwĩmenyerera makĩria, tũmenyerere ũtheru, moko maikare me matheru, tũrĩe irio theru, tũtige gũthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ, na tũtĩe mawatho marĩa tũraheo nĩ thirikari, na Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Bye bye, tuonane mũthenya wa Sunday. Monica, Yes. ũtũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo Wĩ Mwĩhokeku. Okay. Ngoro yakwa nĩ kwĩnyiihĩirie, nĩ kũmenya wĩ Ngai mũnene, onekagegio nĩ hinya waku no nene waku wĩ Jehova, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku, na ndũtariĩ ta mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku.